Akiri nadikia mohoro, munini wa komishona wa kaunti ya Nakuru Elmi Shafi ni akomithĩtie andũ arĩa maratheremia mũhuhu ũyũ akiuga borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na arĩa mekũnyitikana nĩ megũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Those people who are saying that the road to Eldoret Salga is impassable, the road to going to Nairobi through Nakuru is impassable. Those are false. That is hate, according to me, and we shall not allow that as security apparatus of Nakuru County. Shafi ni areganĩte na mũhuhu ũkoretwo kiuga atĩ nĩ kwari na ngaiha mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ akiuga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo gĩcigo-inĩ kĩu yarĩ ya thayũ. As you see today in our roads, they are clean. There are no human beings blocking the road. There are not even insects. The roads are clear. People are flying their own roads, their own way, all the directions. Akinyita mbaru mĩario ya Shafi, OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Joshua Mkata na ugĩte gũtikoretwo na wagagu wothe kaunti-inĩ ya Nakuru akiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. I want to say that roads are well passable and the security situation here is well put. We are very well put on the ground. And there is nothing to say that the road is closed. The road is very passable. Ngiripotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngugi wa Gatua.